Good. Thenge muno mwiroreri witu haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Tuna mheshimiwa Nyokabi wa Gathesha ni women rep wa county ya Kiambu na niwe wa mbere tondu ite icio cia thuranirwo ria mbere biu githurano kia 2013. Mheshimiwa Githekana, karibu sana. Thank you muno. Ndakena ni gukuona. Asante na ni ndakena ni gukorwo twi hamwe nawe rucini. Good. Riu niona nguthie straight kuri ciuria iria mwiroreri atumite kwitukira 22488 kiuria kia mbere wa Mbui wa Githurai. Kama ungeithiria Mheshimiwa Nyokabi muno umure Kiambu ni hindi maramumis tondu Kiambu ni guthogothanu. Mheshimiwa Nyoks ndari arumana na mutongoria o wothe katwekire atia ugiva atia riu atongoria ni tofauti niguo hau weigua ndarumana na mundu ndikwanjia riu ndikanjia rucio tondu mirerere e bata muno na ndingianjia kurumana kana kuruma mutongoria uria tungikorwo tukiruta wira nake thiini wa Kiambu tondu turenda kurutira Wanjiku wira nigetha Wanjiku ahote guthii na mbere. Ni njui na gutire mundu toi nomination uria ciathire no ona ngiko ni gwathire uguo ri tuge andu metikire marore na mekire andu kabiru-ini aria mangi matungatira aria mangi marutira wira makoimira nigetha mathurane na matikanarege kumira ati tondu mundu uria menda guthura ndanahituka aca makoimira tondu reke ndimwire utire bata wa Nyokabi one kura twage giti gia president kava president one giti Nyokabi age kiti tondu Kenya ni nene gutukira na wira wa president witu ni tuonete na ni wira mwega na ni wira utwarite Kenya na mbere ngumo thi yothe na ninge maisha ni marathi makiagiraga ari ungithi urie cuguo kana guka guori kana ni araheo mbeca cia miaka 70 ni araneyo niguo kandi ya NHIF maheagwo tuhu na kwanza makoragwo makenete ati matirari ha ndagitari matirari ha thibitari na ona mwiritu wakwa wa wira ithe arari murwaru na drum make sure ni agatira ithe kiria kandi ya NHIF irari hire biro igiratumire medie mugunda nigetha ithe thondeko riu tuonete maundu ta macio development tayori ni ati ungiturenda tukeri uhoro wa andu akuru ri he muthuri umwe murata wako ko kuria Ruiru ukiritie miaka 70 arorete akwi miaka 100 ego to Wilson arageria kama we ithu andu akuru to kinya miaka 70 ri mutikere thirikari etiga guturihagia igoti iria turagika tumaundu thiini wa bururi uyu ri tutiga ukirihia igoti koguo hau ni maukenda maregeteterwo ni no Mheshimiwa Nyokabi riu ndurarugama aca we wa nyumba nene niguo umete nyumba nene kariki utateithirio haria ukwadu meciragia otagweteithio na nyumba nene uhoro wa githurano tuge atiriri wira wa mundu niguo witetagira noguo ndagweta ri ni tuwi nomination ni tuonaga kwi andu manyititwo mena ballot papers na maundu matai na kuria mari na handu ha kuingira haro na ni ndingiathire independent na ndingitikira gitumi ni giki no ngorirwo ni ndirahura mutongoria wa bũrũri na kiama kiu na ningi ona kungigithio uguo ri kairi tugaka ni gathomu gutire gatingiaga wira akuruta kanyoni karagunyeire ati utuka mundu munana muno ica ikuhi twari kihoro wa ithurano macio ni mahoya mega twambe tukire tukirie tuingirie president witu acoke macio mangiri ni mangai na ni tugukimenya uria wo ni uhoro munene ndaiguire oroka riu uhoro ucio woka ri no guthi na mbere na guteithia andu a Kiambu kana ni makurakariria kaingi tigite ono muthe ndikire na mitha yakwa ya gucokia ngatho na ikwanjia thainya na twarikia mitha ni nguthie hingure nyumba iria ndirakire multipurpose hall hau Kiamba wa Ngunyu Karura na nyumba iyo
ona gutire nyumba tayo Kiambu ya multipurpose ya andu othe mangiingira ho hena library ya ciana ina mabuku ina desk koguo ciana cia itura riu no cingire cithome na ona to ciana tondu kwina mabuku ma kuruga ma hair dressing electrical plumbing wiring mundu angithie aikare thi akienda gwithomithia ri aingire hau athome acoke ehere hena recording studio ati mundu othe wina taranda ya guthie ku record nyimbo no athie ho eke booking ogo kwa gunyo hau center yo bese cia affirmative tondu no muhaka tukurare uhoro wa youth hau ina computer angata inyanya ICT center na nige kwina horo ege hold adu 500 na hena nyumba ya iria igikorwo mundu wothe muhahame kimwiri mutumia muthuri kana ciana handu mangithie meke ati marorwo na hena huduma center riu noga igikorwo ndakarite ri idindigiraigire nimathie ndeke njikare na mbeca icio muko kana no aca wira ndaheirwo ni muingi na ngoro theru na wendo muingi muno ati njuke ndimarutire wira noguo ni ndireka uguo tucoke tuhe certificate youth 800 aria turarikirie guthomithia ona mbeca ici cia affirmative akuma Kiambu yothe cukuru ciothe cia muingi ciena ciana cia mawathe ciothe ni turekereire equipment riu ni wira wakwa ni ndutite wira ni urutete mitheno igukorwo kundu gitutire mwirathi wa Inooro TV hari ore na aria me hakuhi na Kiambu nda munyita ugeni muke tucerehe tucokerie Ngai ngatho na mithathainya o hau wa Gunyu cukuru ni kiharo gia cukuru na hau no kiria ukiuma mwena wa Rwakari wabatite hau Ndenderu ingire na gacira kau gathia kumira hau Wangigiri wahituka Karui wa Batari o hau mwena wa left ri kiharo ki hau ri tucamanie hau tuhoe tucokerie Ngai ngatho tondu bururi witu ni mwega bururi muthaka wendetwo ni Ngai na ningi makorwo mena kairitu karetikirire kumarutira wira na ngoro imwe ngoro theru riu mundu kwa gucokeria Ngai ngatho niki ni kahinda kau arakeheirwo kumatungatira riu na ageni aria megugioka gwitwariria twagi muno na mugeni gitu agitio muthe ni ha excellency mama Ngina wa Kenyatta kabisa na ne mutumia wendete bururi uyu mutumia wanaherithio ni undu wa bururi uyu na nitucokagiria Ngai ngatho ati eho atutare na mundu wothe atakimuonete ri ndakiumire oke one nyina wa Uhuru ne mbebo njega kuria yoimire na ngane ngokane atiriri mweshimiwa uyu wa gucindire ri ni uramunyita baru kana utigeire andu a Kiambu metuire itua riao ni ndigeire andu a Kiambu metuire itua riao tondu ni kwagiriire ni tuiguite tu maundu tuiganona no tuge atiriri turore mutongoria turore agenda yake kana enayo na turore also mitugo tondu tutingenda mundu guka kwira airetu kana atumia itu kana youth itu mahuthire kiria menakio kadianga ni ciega iriko cia mwiri nigetha mundu athie na mbere aca nitukwenda Kiambu ikindire Kiambu ikorwo county andu othe mangikorwo metite ni ndu wa gukorwo ina atongoria maramenya uria mareka ti atongoria mena ngui na hui ni tui miaka wengi turari nayo ngui ria rari kuo na harani itari na njira mubunge na kiria makirua no maundu ta macio tutikwenda turenda uthii wa na mbere na tumenye twina president witu one more term twaga kuhiga tunyite atongoria aria mangitikira guthii na mbere mathie mamenye kuingira mawabici ma thirikari magitagia tari wona wabici ria ya githomo ria ndathire kugira na ni kahingurwo shortly ica ikuhe kana ni ko kihingurwo tutathiete githurano maundu ta macio ku make sure ati Kiambu ni arugama ni areherwo facilities na maundu maria magiriire maria me thiini wa thirikari na andu aria mekuhota kuruta wira me hamwe mahote kugira indo icio nigetha Kiambu ithie na mbere ni wali point jaga muno mundu kuhota kuhungura kuguothe kuingira kuguothe ake rehagira andu a Kiambu ni maundu mariku ungigora thomire kuhinda riu ukoretwo ri women rep wa Kiambu county
maundu maingi muno mutaguthie cukuru ona ndigwiciria mundu no athie PhD agathome maundu maria mundu athomaga ingira siasa-ini ndiramenyire muno uria thirikari irutaga wira unginjuria kiuria ningukwira ati aca haha wagerera mwena uyu wira ucio ni wa county government na wagerera wa county uthie waririe ngania na ngania ni ukibona ki uteithio hakinya maundu mangi ningumenya thiini wa national government tondu ni gukoragwo kwina maundu maingi na kurumirira ti kaundu kahuthu ungigetera ati project ikinye na irikeri ati na ti project iria wewe na control ya besha ni guthie wagira ri ta centers ici cia guthoma uhoro wa agriculture ndagirire Ministry of Agriculture makihe besha githondekwo greenhouse igire nyumba cia nguku cia mbuku no uhoro wa peri-urban farming riu icio ndaheirwo ni Ministry of Agriculture no ni thutha wa gutindika andu siasa riu ti uhoro wa gwika atia wa guikara thi ati wetereire ni guthie umutindikane na andu otoguo ndatindikire kaimenye minister wa githomo nigetha wabici cia Kiambu ciakwo tondu agenda no muhaka upress na no muhaka ukorwo na manifesto yorio gwika no menye na siasa ti guoya siasa ndikwenda kiguoya aca ndikwenda mundu urahota kurugama na mundu urareka ati urahota kwariria andu atekumaruma no a very firm na kuga ati aca kurathiu na ni ndathie kundu gwethe ndamera riu ri Kiambu kwina andu milioni 2 ta njira atiriri na riu hindi yo tutiakire na kigina giki twina kio tungihota kumateithia atia na mundu ndatigithagia ti thimu tike makuona nginya makaiga tareke ndeithia mutumia uyu anjeherere na no muhaka riu andu manyitanite mahotete kuruta wira ri ni megwika uguo undu ungi ndirathomire agenda ya atumia atumia yuthi ni mekwenda mokire tondu tungirora uhoro-ini wa siasa ni undu uria atumia mombitwo ri ti andu a kuingiraga kuria marienda aca twetagira tuheo invitation ati karibu na utiri karibu thiini wa siasa kurikana ngithie mezamani ngakora kibao ngona haya uhoro uyu ni mwega ngaingira na ga introduce na garia na gamoria ria mareka haha na ria mangiteithia Kiambu gacoka ngeyumira na ga follow up na thimu koguo ni wira mundu urabatara mundu utari na guoya utari na semoniu nyingi no aramenya ati ni andu ararutira wira ningi tegutire karibu thini wa siasa agutire karibu aca na weingire kuo bio ukimenya kiria wathie gwika ningi thiini wa siasa ri challenge ria koragwo ho ni horo wa mathaa tariu no ingira siasa we committee ni ciganona ni ratungatira bururi kuringana na uria ugikuo ni security kana mawabici ma thirikari ri no uritagwo over and above nigetha ugathia mishamanio ingi na ndirika kiria thaa imwe hindi ndiraritana twariaga thaa thita cia utuku o tukibanga uhoro wa bururi na maundu magiriirwo ni gukorwo makirutwo riu hau ni kuringana na uria uroneka ati we nduri mundu ungiendia hakinya riu ni muingi ri mucimwa no wira watongoria ni muhuthu kana ni muritu ni muritu tondu riri tariu ni kuona thiini wa Kiambu ri kwina constituency 12 ward 60 MP single constituency MP constituency imwe maybe ward 5 riu agwakere ni akota kuitheria no riu ngigeithiria county yothe ri ni kwamba kwiyariria no coke okiumia ri witite ta kanitha 20 abe decide ukwamba guthie cigana 3 ukirikia constituency imwe ungigathie icio ingi 12 ri mundu othe no arakwenda arenda gukuona na kurota na thie harambere gwatuika andu nduri na bata nao na bata naku akiriguo na ni urakimenya riu ikoragwo ari competition ya iria turia wina tuo na andu aria demand cia andu na icio ikoragwo ci ningi gukira kiria wina kio no ningi no guthie kuri andu okumariria na no menye ndugagite family hindi yo tondu no akigwa no athie bunge no wina constituency cigana na no ureka atia no ura family yaku mundu no ate family na ihenya muno tondu nduri na mathaa na nduri na mahinda ma guikara nao coke muingi ugagwikia nja
reure ukenda gukaririkana gona kithini wa county ya Kiambu tondu ndurakirugama mwaka uyu weta women rep wa mbere wira uria ndutite wa andu aria mena mawathe ni wira munene muno angikorwo cukuru ciothe cia muingi ciena unit ya andu amena mawathe ciothe ni ndahe equipment Kiambu yothe amenya cukuru citu ni 1,000 na kindu hau ni ikinya rinene muno aciari matige gucoka kuhitha ciana mucii makamoimiragia makamatwara cukuru andu ciana icio ikamenya guikarania na andu ni kurari equipment imwe tu thini wa Kenya uhoro wa ku diagnose mwana wina mawathe na wathe wake ukinyite ha ni ndahotire kugura machine ingi koguo kwina imwe Kenyatta Hospital na imwe Kiambu Primary mena diagnostic center haria mundu angithie athimirwo mwana wake wina mawathe riu icio ni igiri koguo wira ucio ni ndutite muno makiria uhoro wa githomo tondu yuthi dithomithitie makiria ya yuthi 2,000 mena short courses ati mundu aima na certificate yake akorwo ni athomithitio kana ni wira wa thitima kana ni wira wa ki mwana ucio ni ima kana muthiuthi ucio na ti mwana tondu tuthomithitie nginya single mother ona kwi andu amwe mathiaga makahingica na maica-ini mao andu batari anini no andu mena determination ati ni ndiathomire no haha wahe kanya ga guthoma na ni matuteithagia muno tondu thiini wa kuria tutwaraga ciana icio boarding tondu twenda kumaruta haria mari tukamatwara kundu kungi nigetha makamba makehera environment iyo marari angikorwo ni mwana uranyuaga njohi akwi amwe matigite na makorwo ni meyandikite mawira ni maraguranire ukona ni turarutire muiritu wa wira urari na muthuri wina mawathe ni arathire arandikwo wira arathoma kosi ya gutuma guo riu ena wira wake haya regio mheshimiwa ndirona ngiurio atiriri na SMS ati ni urambiririe SACCOS na ciama thini wa county ya Kiambu riu ni gucitiganiria acha tigusitirianiria tari gathongo kuma Gikambura ni woria kiu na Gitau kuma Juja acha Kiambu County Women SACCO no iguthie na mbere ni patron wayo na gwiciria riu ni guhota ona kumitungatira wega makiria tondu riu wira ti mugayanie uria ndirari mugayanie hindi yo itari ni guhota ku concentrate tondu o wira-ini uyu no mundu no arathiaga na nja kana agacemania na andu na riu kuringana na uria thomete na maundu maria menyete ri ni tukuhota kumateithia makiria na tuhote kumoya na iguru mahote kwiteithia makiria urangenia muno mheshimiwa Nyoka tondu nduri na ruo kiaria acha waki ngiruta wira ni ndutaga na ngoro yakwa yothe atire kindu ngoragwo ndigitie na riu tondu wira ni ndirarutite makiria ri na riu project icio ingi ndirenda gukirikia ri riu reke itwarithie ni mundu no ukona andu akiambuta makerira uri tutigukirwo to makianjia gukiuga ngiko ni makerira no ningi ni thigwecia ni makerira wira uria ndimarutire na ona yuthi ria ndeithitie tondu tiga ni mundu atangiaria ri twandikithitie andu aingi muno thini wa mawira tofauti na uria mundu atangitinda kianira haha tondu ti wega ndukerwo ati wendo worayaga andu akwanyu atheri no riu enaragia ke hayo niguo riu turagiteithia muno riu andu ona gatundu iyo turateithia andu aingi muno NYS na tuthomithitie na tugatwara ciana nyingi muno ona guku kungi kwandikana guo gutingiaga ndu magana meigana ona mateithike kurado maugaga atiriri ngikuria riu gia bururi ni ndi muno gu tondirathini ndathuranire ndionire undu ona ndire ndona atongoria cio tathurire ni hindi maroka riu hindi ya campaign riu ningi 2017 ni yoka niguo maica maritohire niguo kibarwa kiagire na kanyamkare wa thoko makarathirira nduka-ini ndathi guthurana niki kwe mundu rauga uguo akauga ni ndanogire ndigathurana ngimwira atia njira mundu tocio atiriri ni araiga we mwene ati ndonete ki ndonete undu we ati muhuko wake ona ndari ona atongoria kwao no bara ni irathondekwo thitima ni matambeirio NHIF
riu ndatinda gitumira nyina kana guka eke mbeca cia kumurora no ni aranegena ati we nda yake ndirireka ate ndirahuna riu mawira maya mothe mangikarutwo ri na marathondekwo nigetha onake hari ariri akahota kuona wega ri fareyo ri nonga nyoksari ari huthiraga kana mutati ucio athurire aca amenye guthondeka bururi ri ni ku make sure ati ni gwathondekwo environment angihota kuruta wira tondu andu ni guthaka mathakaga magaceza muno matekumenya atiriri haria ukuigwa mundu akianjia kuga ati apana lazima watu wakufe kiasi nigetha mundu athaneri mundu to cio ri angiathana ri ucio raiga ati ona ndari naki arona ri no ne ona giikaro kana ngiuka kuhamurithio akeigatagwo kuri ari andu ni matige ithako na matige itheru tondu ariri wira uria urutitwo guku mamenye ungithie mugithi uyu wa SGR thaici andu aria ona mundu atarakiona tigiti tondu andu macerire guothe na umenye to muhaka tondu andu meciragia ati hari ari itura riake ri noho angika ati angirutira wira Kenya ni uhuru Kenya ni mundu acere athie one tondu riu we uraiga ni urahinyiririka guku tondu ni mutitikanite muringi muno guku ri nduikuruke Mombatha kana othie kiria na kuria laiso no thaica mena guo marathama miene yo maretigira githurano makona ta kungigia ngui ta mangihamurithio riu na kuo guragweta matura mamwe riu kona andu mohire merigo magicoka kuria maraigwa kwina thayo kuringana nao we andu a nyumba ya mubi mutige itheru mundu ndagathame ye wikie kura ugathama warikia muthenya ucio ungi gitumine giki haria tukoragwo tunyitiriire bururi uyu ni handu hanene muno na muririkane undu umwe mutigikorwo ati urutaga wira Nairobi uracoka urathie gukoma Kiambu ukoiga ati reke nyinukie kura yakwa kiria gicagi ni hawagirwo no ukorwo ukirora Diti kuri uraruta wira kuri uruta kiria daily bread yaku koguo andu matige kuga ati ni mena guoya na ningi maririkane undu umwe borithi na security ni ongereirwo niki andu maraigwa merero atiriri piga kura wacha kiherehere nenda nyumbani warikia oro agutinda mkiuga ati tunalinda kura tunalinda anga kiri ucio ni andu marenda haro ituthuke guku na matire na bata na bururi moragio ona ungirora pesa kazi kwa vijana pesa kwa mkono yake no ajirie horo wa bebe ithitoe na kwanza makarehe bebe cirarwaria andu kansa hindi iyo me prime minister no monopoly ya haro ithito to andu acio amurengo ucio ungi koguo ri tumenye uhoro wa kugitira mawira maitu bururi witu iyo ni juu yetu ikiakura wenda kuinuka gicagi the following day ri kwa ndagika mwe tu nigetha tumuke mweshimiwa Kiambu County irabatara atongoria mahana atia atongoria mena ikiro ihana atia tondu andu rakirugama kuga atiri mundu raikira campaign twajitie gite kia bata muno thini wa county gite kia governor kia women rep kia senator na itege cia bata muno kurigana na ni MCA Kiambu irabatara andu mahana atia Kiambu irabatara andu agima andu maramenya uria mareka thina uria ndirona muno uria twina guo ri ni horo wa propaganda maheni uhoro wa gutinda mukihakana ndoro andu mathie medie agenda yao na sera ciao fata gwika campaign ti gutinda gerumana aca gikorwo ni roka gwikona nona ri iradure ogwika turafatara mundu ra understand uhoro wa thirikari uria rutaga wira nikurafatarania andu megukorwo mena wigiririku mena reputation kana history ya gukorwo ni andu matari na macira andu matari na netoe kwina mathina mamwe maroka ati uhoro wa hold public office mena macira EACC mena macira ati ni mendirie migunda yene ni guthiaga things maudu magituma mundu ahahuke tondu ariri agikorwo no tukwe entrust mawira mamweri waingirari ugathie gwika atia na hindi yo wina federal na wina mamlaka yothe itikuga ati ugekaga uria ukwenda aca andu a Kiambu ni marabatara atongoria accountable
kuri muingi si ora uka ukuruma muingi ukimera ethena anyu mugwikoria gwika mukwenda gwika niere ni ndina uhuru haha uhuru dana kwira uke uiye kana dana kuhekiria mamlaka ati we wathurwo ati wikage uria kwenda aca wira uraheo ni muingi Wanjiku ni urakuhe wira ucio na arabatara waheo wira ucio umutungatire utari na maringo utari na maundu matari na njira umarutire wira uria kwagirire ucoke utetere bururi no tetere kiria president witu at all times hindi ciothe warugama o hari ori tondu kugitira weathi mwena guori ni kwirutira kwa hamu na gamu ya kugate o haria wona kiundu gigithuka uka make sure angikora no athi National Assembly tondu thina wa ona dikuga ni atetia Kiambu nituge thina wa Central ni kwa gwikara thi mena agenda imwe muira no tari na njira na andu makaremwo ni ku understand kiria kimatumite kuo tondu abata dedicated na tondu ino ni point very important ugirora tari andu North Eastern ri makoragwo na agenda imwe na othe makoragwo magitetera undu umwe angikorwo ni uhoro wa mai kana pastoralism makaiga mongerwo mbeca matimakanagia mathia committee ciothe makorwo mena mawakiri mao mandikite mawatha macio andu a murengo wa Central ri utikora kwa agenda ni mundu ni ndaigira guku ndenda guthie gwikate no agikorwo kiria Central Province thina witu ni undu umwe ri kwaga mabara cukuru citu cikorwo ci improvetwo uhoro wa agriculture nigetha andu othe makorwo mena matungatire wega makorwo manyitanite ati VAT ni eherio indo iria cia arimi tugakorwo twina agenda imwe tukirora atiriri tungikuria biashara citu atia ni industry iri kutungienda ikorwo cirehetwo thiini wa Central maundu ta macio magukuria maguthii na mbere otherwise haria turi na kuringana na uria ndironire bunge yo ndirari tuyuka aria marari thutha wa Central uria turathiete na mbere nio meguka matuhituke tondu ona MCA maracagura MCA marutaga wira thiini wa ministry tari guku taita tavetari warora marathurire MCA mari thiini wa Ministry of Natural Resources ma resign moke mathurwo niki nigetha mahote gukuria kwao na andu maramenya uria mareka sisi hatufanyi hivyo thengio muno Mheshimiwa Nyokabi wa Gatheca ndio kaundu ndathoma gwekwa na mwiroreri urio kaundu wa thoma ati twa mathura mathie kuria bunge mundu athia kwihangira mundu athia gwicariria matikoragwo na agenda imwe ya gucirerera mathina maria tukoragwo twinamo ni tharo nguo nderio ne mutigaire Mheshimiwa Senator GG Kariuki reka tumuka tugicokereria ni ngurora maundu maria mututumeire undu mona ciuria gwa 22488 tarara wareherwo kimhesh Nigatu kahua Nigatu sukaria gako kaguku